Tabarĩra ya wenji wa hinya wa thitima kũhĩtũkĩra rũhuho thĩinĩ wa kaunti ya Turkana nĩ imwe ya tabarĩra iria thirikari yambĩrĩirie cia kwenja nĩguo gũthondeka hinya mũtheru wa kũhũthĩka. No ona tabarĩra ĩno ĩgĩtanyagwo kũrehe ũguni mũnene kũrĩ aikari na bũrũri, gĩkundi kĩa ndũrĩrĩ cia matũra maya kĩrĩa kĩũĩkaine ta Friends of Lake Turkana nĩ kĩambĩtie kũruta kamweneni ga kwaga kũiganĩra nĩ mũigana wa mbeca iria aikari arĩa mathamirio nĩ tabarĩra ĩno marĩhirwo cia gũcokia hathara ya mĩgũnda ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ tabarĩra ĩno. We see this where there's large energy projects like this Lake Turkana wind power, where communities' livelihoods have been disrupted and the compensation is very negligible. Yet laws have been broken, and we do have very progressive laws, yet not followed through. There's a compensation framework that is not abided with. We've seen the same case in Olkaria, where the geothermal the Maasai community, who are pastoralists also, have been moved away from their lands for geothermal exploration and extraction. Yet again, the way that of their life has been disrupted, and the compensation is again a very meager amount. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, tabarĩra-inĩ imwe ta ici nĩ mahotete kwaranĩria na mabũrũri ma wendi mwega marĩa marutĩte mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ici na kũmwe igakanjwo itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mũingĩ wa matũra macio kwaga kũrwo nĩ mĩgũnda yao. Google had also wanted to join into a partnership. During the court case, they recognized the violation of indigenous rights of communities, and so Google withdrew. Sadly, because the Kenyan government gave guarantee to this project, then it means that the Kenyan government the Kenyan citizens are paying for this project whether it starts or not, and that's the challenge of it all, and hence the ruling saying it's a public good because Kenyan citizens are paying for it. Government so far has not successfully provided energy to our people. We think that by mobilizing indigenous people to empower them to have their voice heard by all structures of power, government, private sector, international organization in different forums, and building their capacity to stand on their right, to demand for their rights. To bũrũri wa Kenya wiki kũrĩ na thĩna ta ũyũ, ĩndĩ bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa wenji ũtabanagio na njĩra nene, aikari matirĩ kĩndũ mangĩtĩĩra kumana na wenji wa minerals iria ciumaga kuo. So we were trying to see how the community are taking about the energy transition. Do they know that there is an energy transition, and where are they transiting from? And when we used to use the energy fossil, what did the community gain from that? Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ marĩa mokanĩtie na wenji mabũrũri-inĩ ma Afrika, anyiti itemi aya maiguithanĩirie atĩ mabũrũri marĩa wenji wa indo itiganĩte ũrathiĩ na mbere, mũingĩ wa matũra maya ũngĩrũmbũiyo na njĩra njega, no ũgunĩke na njĩra nene na ũteithĩke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.